free. Free. Be member of our family. Oh yes. So subscribe to our channel. Yes. Na ndukariganirwo ni subscribe thiini wa channel ino Ngai witu akurathime. Ngwihoka no urathi na mbere na subscribe thiini wa channel yakwa. Ngai ni ekete. Nĩ thengiũ mũno mwĩroreri witũ wa Kikuyu Celeb TV, na nĩ tũnjĩkũhota tuĩke wa gũ subscribe channel ĩno itũ nĩguo kinyagĩrwo nĩ mohoro marĩa mothe mareyumĩria. Na rĩu ũmũthĩ tũrakũrehera rũgano rwa mũini wendete, mũini ũgwĩtwo Shiru wa GP, ũrĩa oĩkaine na nyĩmbo cia kũgoca Mwathani, ũrĩa oĩkaine gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri. Andũ aingĩ moĩ Mary Wanjirũ Thuo ta Shiru wa GP, kũrĩa rĩtwa Shiru wa GP rĩamenyekanire thurua-inĩ, kũrĩa marĩtwa ma Shiru wa GP ma gĩbandĩ nĩ Mary Wanjirũ Thuo, Thuo arĩ mũthuri wake, kũrĩa ehĩtanagia na rĩtwa GP. Shiru wa GP aciarĩirwo Kiambu kaũntĩ itũũra-inĩ rĩa Ngego, kũrĩa akorirwo agĩthomera cukuru ĩtagwo Tũritũ, kũrĩa akorirwo akĩrĩkia mathomo make ma primary school na high school nginya akĩrĩkia kũingĩra wĩra. Shiru wa GP agĩtarĩria, anaruta mawĩra maingĩ ma nyũmba, kwendia kahũa, kwendia thoko, hamwe na kũruga cai airport ĩmwe gũkũ bũrũri-inĩ. Shiru wa GP agĩtarĩria, anaruta mawĩra maingĩ ma nyũmba, kwendia kahũa, kwendia thoko, hamwe na kũruga cai airport ĩmwe gũkũ bũrũri-inĩ. Shiru wa GP oĩkaine na ũini wa nyĩmbo cia kũgoca Ngai ta Irema, Agiginyani. Shiru wa GP oĩkaine na ũini wa nyĩmbo cia kũgoca Ngai, kũrĩa oĩkaine na nyĩmbo ta Agiginyani, Irema, Mũcamo na nyĩmbo nyingĩ nyingĩ, kũrĩa arĩ mũini ũrĩa atongoretie thĩinĩ wa Central, ũrĩa wĩroragĩrwo na njĩra ndaya, oho na subscription nyingĩ. Oho Shiru wa GP agĩtarĩria, anagerera maũndũ maingĩ na kĩnyũrũri kĩingĩ, kũrĩa anatarĩria nĩ akoretwo aikarĩte gwa kahinda ka mĩaka 10 atarĩ ona nginya kana kana kũgĩa mwana, kũrĩa acokire kũgĩa kana na kamwe gagĩkua, kũrĩa aigire nĩ ahĩtũkĩire ruo rũnene mũno, no ho nĩaigua akenete nĩamu nĩ arĩ kana kamwĩtaga mami. Oho Shiru wa GP nĩ arĩkĩtie kũhingũra kambuni nyingĩ nyingĩ ta Fine Tunes School of Music, kũrĩa Joy Janet, Shiko Aris, Igamba na aini angĩ aingĩ makoragwo makĩrekodera nyĩmbo ciao kũu. Oho nĩ arĩ na kambuni ĩngĩ ya wendia wa mĩgũnda ĩtagwo Ewama Properties, kũrĩa marutithanagia wĩra na brother yake, oho brand ambassador wao nĩ Miriam wa Mũthũngũ. Nĩ tũngĩkũhoya ũtuĩke wa gũ subscribe channel ĩno itũ nĩguo kinyagĩrwo nĩ mohoro marĩa mothe marahanĩka gũkũ matũũra-inĩ.